Njĩta gwo gĩcũkĩ mũikari wa taũni ya Nanyuki. Ũhoro ũyũ wa kuongerera itĩna rĩa mũbunge kana rĩa president rĩa atongoria ti ũhoro mwega ona hanini, tondũ mangĩ take stock morio wĩra ũrĩa marutĩte ihinda rĩu maikarĩte ũtongoria-inĩ, matiratuonia maũndũ marĩa mekĩte. Koguo mũndũ ongagĩrĩrwo nĩ kuonania kũrĩ ũndũ areka. Rĩu tũtirona wĩra maratũrutĩra, ona gũtirĩ wĩra maratũteithia, ona no tuge gũikare gũtarĩ thirikari. Handũ ha kuongerera kana gwĩka ũguo marenda gwĩka, no tuge bũrũri ũyũ tũikare tũtarĩ thirikari, tondũ tũtirona ũteithio maratũhe ona hanini. Marĩtwa njĩtagwo Mbogo, mũikari wa Nanyuki. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩngũbingana mũno na ũhoro ũcio wa kuongerera term limit, tondũ ona thirikari ĩrĩa ĩho nĩ gũtũnogia ĩtũnogetie. Ũngĩrora percentage nene ya andũ nĩ arĩa matigire mawĩra, matindaga gũkũ kũbureleka ũguo, nĩ gũkorwo mathĩna marĩa moka kana thirikari ĩrĩa yoka, handũ ha gũkirita na employment, nĩ kũbuta mabutire andũ mũno, makĩongerera igoti nene, andũ makĩaga mawĩra, makĩbutwo mawĩra, matindaga ũguo. Haya, ũhoro wa kũimpeach mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua nĩ twamũthurĩte na gĩtĩo kĩnene mũno arĩ ta representative witũ thĩinĩ wa Mount Kenya. Koguo thirikari nĩ ĩtie gũtinda ĩkĩrehe tũcĩra tũu twĩrarehe twa mĩkato twa kũhũrana na ũndũ ũcio. Tũrenda kuga ithuĩ tũrĩ anogu, na tũrĩ anogu nĩ thirikari ĩno, sana sana ĩno ya Ruto. We are done. Thank you. Njĩtagwo Joseph Ndung'u, na ngoragwo kũ Nanyuki, Laikipia County. Na ndeto icio cia kuongerera limit ya ihinda rĩa president, MP, MCA nĩ ritũ mũno, tondũ katiba karĩa twĩ nako gatitĩkĩrĩtie. Na arĩa mathondekire katiba gaka nĩ mamenyete wega atĩrĩrĩ, mĩaka ĩtano nĩ mĩiganu ya kũruta wĩra ũyũ. Tondũ mangĩheo mĩaka mĩingĩ rĩ, noguo megũthũkia bũrũri, na noguo mekũrĩa mbia cia bũrũri, na noguo maũndũ matekuoneka mega, tondũ mekũrelax, tondũ mena mĩaka mũgwanja. Koguo niĩ ndĩra oppose ũndũ ũcio biũ completely. Okay. Ĩhĩ. Na tũĩyũria atĩrĩrĩ, aya mekuo mangĩongererwo mĩaka ĩngĩ matuĩke marathi mũgwanja rĩ, nĩ atĩa mangĩka? Rĩu aya mekuo ona nĩ moru mũno makĩria, tondũ mĩaka ĩrĩ rĩ, gũtirĩ tuonete effect ya ũndũ ũrĩa mekaga. Ti barabara nĩ thiru, ti matawa ma barabara gũtirĩ, na tũkona nginya mbeca iheanagwo cia CDF ona cia kaunti gũtirĩ ĩrora arutwo na ũmwe. Koguo mangĩongererwo mĩaka ĩngĩ mũgwanja rĩ, nĩguo bũrũri ũngĩthũka mũno na ũthire biũ. Thank you. Kairo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kairo Kamunge. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa presidential term limit. Njuge niĩ hana ta Mũkenya, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ndeganĩte naguo biũ, tondũ harĩ mĩaka ĩno ĩtano ĩrĩa tũmahete, gũtirĩ ũndũ mangĩrũgamia mauge mekĩte. Ũndũ ũrĩa mekĩte no maũndũ magũtũhinyĩrĩria. Nĩ tuonire finance bill makĩhĩtũkia, ĩrĩa tũgĩte ithuĩ tũhana ta mũingĩ tũtirenda, makĩhĩtũkia. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ maratũhinyĩrĩria, okorwo aingĩra na gũkũ thibitarĩ, yani gũtirĩ ũndũ mekĩte. Koguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno ĩtano rĩ nĩ itũ ya ũkombo, tũhana ta wa Kenya, na tũtingĩenda kuongererwo mĩaka ya ũkombo. Tũngĩenda mĩaka ya ũkombo ĩnyihanyihio, ona okorwo gũkena reke yũkena, tondũ andũ hatirĩ ũndũ maratwĩkĩra ithuĩ, na tũtingĩenda kuongererwo ruo. Ũndũ ũngĩ, ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ mũno tũhana ta wa Kenya, marehete mũconi ũyũ kana wa kuongerera mĩaka, nĩgetha ithuĩ tũhana ta Kenya tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa moru mekĩte. Thaa ici twĩna impeachment ya Gachagua ĩrathiĩ na mbere, marenda kũrehe maũndũ macio nĩgetha impeachment ĩyo tũtikaririkane. Kwĩna maũndũ ma Adani ma kĩwanja kĩa ndege, mararehe maũndũ macio nĩgetha Mũkenya tũriganĩrwo. Kwĩna maũndũ ma SHA, mwananchi ndogũthĩnĩka arathĩnĩka, mararehe maũndũ macio nĩgetha ithuĩ tũriganĩrwo. Tũrenda kũmera ũyũ, tũtikũriganĩrwo. Na tũngĩgathiĩ referendum nĩ tũkamaconorithia mũno mũno mũno. Koguo tũngĩmera na gĩtĩo, nĩmehutio mjadala ũcio, tondũ ithuĩ mwananchi tũtirĩ mũndũ ũrenda maũndũ macio. Thank you. Nĩ marehe